Andũ aya mekinyetie haha nja ya wabici ya munini wa County Commissioner wa Nyeri Town Joseph Mwangi maumĩte matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri. Mokĩte haha kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũrĩa mangĩgarũra mĩtũrĩre yao. Athũkire tũmwĩroreire no ithuĩ rĩu tũkũhingũria maitho na twambĩrĩrie kũmũcokereria tũmũhe hope, tũmwĩre kũrĩ na mwĩhoko na tuhũthĩre facilities iria irĩ kuo, tondũ mũndũ arĩ gũthũka athũkaga nĩ maũndũ matatũ. Harĩ na physical, mwĩrĩ ũgatuĩka ũkagĩthũkio nĩ ndawa icio kana njohi, ĩgacoka ĩthũkagia ĩgathũkia meciria nĩyo psychological, ĩgacoka ĩgathũkia spiritual. Mwangi agatarĩria atĩ maranyitanĩra na kanitha ta gĩtugĩ kĩmwe kĩa mĩikarĩre ya Kenya matũra-inĩ. Tukona twĩte andũ aya mahotereirio nĩ ũhoro wa madawa na njohi, tũmarĩrie nĩgetha arĩa mangĩenda gũtiga njohi tumenye tũkwambia na process ĩrĩkũ ya matige njohi. Nĩ thĩna ũkoretwo ũrĩ ruo kũrĩ aikari a matũra maingĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, na mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũrũnga arĩa mahotetwo nĩ njohi na nĩ marenda kũgarũrĩra mĩikarĩre yao. Wa mbere, andũ aya nĩ wĩra magĩte, na andũ aya magĩte wĩra kana ũndũ mangĩka nĩ tũreciria ta thirikari ũrĩa tũngĩ maheka ũndũ megwĩka. Nao arĩa matanyĩtwo kũgunĩka nĩ mũbango ũyũ makauga kĩrĩa gĩtũmĩte andũ ethĩ aingĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ kũingĩra thĩna-inĩ ũyũ nĩ wagi wa mawĩra. Mawĩra nĩ makunderu ma yuthi, tondũ warora rĩu ta mwena wa Mbemba othe maihũire kũu, kwa nduthi wathiĩ maihũire kũu, na kũingĩria kĩwanja no akorwo wĩna gatuthi icio nĩ mbia. Rĩrĩa tũhingũrĩirwo rĩ theci studio tũtirĩ, nona rĩu ũrakora andũ anake othe maracoka mihadarati-inĩ, bado maũndũ ma kĩmũciĩ bado no marehaga kĩ. Kĩrĩ ũguo, thirikari ĩtanyĩte kũriũkia rehab igĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa makĩria ma andũ 400 mangĩamũkĩra ũrigitani. No thengia ya ũguo kwĩna mĩbango wa kũnyitanĩra na ataaramu a ũthomithia wa kothi cia moko nĩguo kũhe andũ aya kothi ingĩmaguna. Tũrenda andũ aya makorwo marĩa mbere gũtuĩka admitted, arĩa megwĩtĩkĩra ihinda nĩ rĩkinyĩte na nĩguo rĩu mũndũrũme ambĩrĩrie kwarĩrĩrio, na andũ arĩa mangĩmwarĩrĩria wa mbere nĩ thirikari na nĩyonekete, because for the first time tũiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Her Excellency Pastor Docas wa Legathi akiumĩra openly kwarĩrĩria boy child. Kanitha nayo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kumĩra, tondũ acio nĩo the serious stakeholders. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.